Good, thank you muno gũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia ũmemerekia mũrĩhĩre marĩ na mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Amboseli Helen Kibe, na rĩu nĩ hĩndĩ ya ndereti ĩrĩa twatinda tũgĩkwĩra tũgũkorwo nayo ithaa-inĩ rĩrĩ, ũkũria wa matũra na tũrarongoreria itũra rĩtagwo Mũkũrwe-inĩ nĩ kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa wakiri John Kaguchia. Twĩ nake thĩinĩ wa studio ngũririkana rwĩmbo rwainagwo no Kagucia kũgucia ũhoro wa mũheca. Ndiĩ na ũndũ mwega mũno, Kamau. Nĩguo. Na nĩ ngenaga hĩndĩ ciothe nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩaku. Na nĩ ũtũtwarithagia wega. Thank you. Rwĩmbo rwainagwo nĩ kũgucia na Kagucia, wathi mwerũ. Na koguo wĩra ũcio nĩguo tũraruta rĩu wa kũgucĩria andũ a Mũkũrwe-inĩ. Na njuga wa mbere ndatinda kũrĩa Mũkũrwe-inĩ mũthenya wa ira kuma o kĩroko nginyagia oro hwainĩ. Kĩroko ndĩrarokete mũcemanio na board ya South Tetu. Ndĩracoka ningĩ, South Tetu nĩ cukuru ũmwe wa itũra mwega mũno thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Ndĩracoka ndĩrakorwo na mũcemanio ũngĩ na ma principal othe a day schools cia Mũkũrwe-inĩ. Tũrarĩ na mũbango na mũtaratara wa maũndũ marĩa tũgakorwo namo Friday na marĩa tũkwaria ũhoro wamo ũmũthĩ. Na pia no ndĩracokire ndĩragĩthiĩ gũkĩharĩria igongona rĩu. Ndĩracoka ningĩ ndĩrauma hau ndĩrathiĩ o kũrĩa Kangũrwe, kũrĩa Kariara, tondũ nakuo mũthenya wa rũciũ nĩ tũrathiĩ kũhurũkia ithe wa mheshimiwa Major Donk. Poleni sana. Ĩĩ, na mũthuri ũcio nake no Mayanko, na koguo nĩ mũthuri tũrakĩendete makĩria, nake tũkamũhurũkia mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo kũu tũkiumagaria Major Donk na family yothe itũ, na nĩ tũgakorwo pia na Deputy President mũthenya wa rũciũ. Rĩu koguo ndĩragĩthiĩ ndĩrakĩharĩria maũndũ mau, ndĩracoka ndĩragĩũka gũkũ Nairobi. Ambunge nao nĩ maragĩthiĩte gũcakaya nake, koguo na nĩ niĩ ndĩratongoria mĩcemanio, koguo nĩ tũrakĩrutaga wĩra ũcio. Na koguo mũthenya wa ira wakorwo ũrĩ busy mũno. Naguo ũmũthĩ ngũtinda na mũnene wa Deputy President, our second in command, tũgũkorwo nake o kũrĩa Maragwa kwa mheshimiwa wa Maua, tũcoke ningĩ tũthiĩ oro kũrĩa Murang'a University, na in between no ngũgĩkorwo ndĩkĩrĩ kũrĩa bunge. Tondũ ta rĩu maha ngwamba gũthiĩ o kũrĩa bunge ngĩcoka gũthiĩ thabarĩ ĩyo. Koguo tũkĩrĩ na mũthenya very busy, nĩgetha rĩu ningĩ rũciũ tũcoke tũkĩhurũkie ũcio mzee na oke narĩo tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Education Day. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Bishop Gatumbo. Oh, Bishop Gatumbo. Nĩ wa kanitha wa AIPCA. Ĩĩ, ndageithĩka. Andũ a AIPCA marĩ na kiumia kĩnene mũno mũthenya wa Sunday, tondũ nĩrĩo maretha mbeca cia gũthiĩ kũruga maguta. Nĩũĩ kanitha ũcio nĩ kanitha wa maguta na mũcumaa. Rĩu koguo rĩu makĩrĩ na ũhoro ũcio na nĩ tũkama support Sunday. Nĩguo nĩguo. Parish ciothe cia Mũkũrwe-inĩ tũkamenya ũrĩa tũkanyitanĩra na hamwe nao, tondũ nĩ tũkĩarĩtie nao, otherwise tũtirĩ na ũru. Nĩguo. Kũrĩa Mũkũrwe-inĩ no tũraka bara. Barabara nĩ mwakĩte biũ rĩu, nĩ macamĩte wathi mwerũ. Rĩu nĩ maracama wathi mwerũ, tondũ kĩrĩa twekĩte Mũkũrwe-inĩ nĩ kũrĩ na barabara twa allocatĩtwo oro hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ona harĩa 2018. Ĩĩ, nĩ ngũririkana. Ĩĩ, na ciakĩrĩ bara nyingĩ we iria twa allocatĩtwo. But for one reason or another, tũtiahotire gũkorwo tũgĩetha mbeca hĩndĩ ĩyo cia kũruta wĩra ũcio. Na gũtuĩka bũrũri wakĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ twakombaga mbeca nyingĩ mũno kuma kũndũ guothe. We nĩ ũkũririkana thirikari ĩrĩa ĩrĩ gaho nĩ yakĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo na mbeca nyingĩ mũno cia mabara. No, but for some reason, Mũkũrwe-inĩ twaumire ona kũheywo bara no tũtiaumire na gũciaka. Rĩu koguo nani rĩrĩa ndekaga campaign thĩinĩ wa manifesto yakwa, ũndũ ũrĩa warĩ ho mũnene mũno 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 nĩ atĩ wona ndaingĩra ngathiĩ gwetha mbeca cia gwaka barabara. No no ndamenyaga no hagakorwo na ũritũ, tondũ nĩ ndamenyaga tũgĩcoka rĩu nĩ mbeca irathiĩ kũrĩhwo mathirĩ marĩa moetwo. Ti kũheana, gũtirĩ mbeca rĩu iroka atĩ cia gũthiĩ gwaka bara ciumĩte mathirĩ-inĩ marĩa magĩkombagwo. Rĩu koguo wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mũnene mũno nĩ wa gwetha mbeca icio cia gũthiĩ gwaka mabara macio. Na nĩ tũkĩonete mbeca cia gwaka bara ya kuma kũrĩa Kabuta kwambata nginya Gĩkondi. Na ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na already nĩ ĩkĩrĩtwo rami, yatinda ĩgĩkĩrwo rami kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire, na andũ a kũu makĩrĩ na excitement nene mũno kuona rami, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratũkenia ona ithuĩ. Matirĩ mona rami. Matirĩ mona rami mwena ũcio, nĩ rami ya mbere mwena ũcio, na koguo rĩu nĩ gĩakĩtwo mũno, nĩ ĩrambata. Na njoke ningĩ njuge nĩ twĩna ĩngĩ nayo ĩtagwo ya kũrĩa gwĩtagwo Kĩhate Mũtwe wa Thĩ. Kĩhate Mũtwe wa Thĩ nayo already contractor nake arĩ ground, nake tũratiga yagĩa rami, tũgĩcoka gwetherera mbeca icio ingĩ ningĩ cia gũthiĩ mwena wa Mũtwe wa Thĩ nĩgetha tumĩre nginyagia ona harĩa ha MCA witũ, Engineer Kĩbirũ. Tũcoke ningĩ twĩna ĩngĩ nene mũno nayo ĩtagwo Gumba. Kangũrwe, Karundu, all the way nginyagia Ikiranĩro. Kũu nĩkuo tũgakorwo na mathiko mũthenya wa rũciũ, na nokuo president arĩ goka kũ launch barabara ĩyo. Na nĩgetha president oke kũmĩ launch yarĩ na gathĩna, tondũ nĩ yakwamĩte. Mũcaina nĩ amĩregete, nĩ augĩte ndekũmĩaka na akaheana marũa ma gũ terminate, na niĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mũnene wa bũrũri na agĩũka agĩtũteithĩrĩria mũno kũ make sure nĩ yacoka. Mũcaina aheanĩte itũmi irĩkũ, Mheshimiwa Kaguchia? Ekĩte ũguo ĩ, barabara ĩno ahetwo oro 2018 na ndarĩhĩtwo oro na ndururu nginyagia rĩrĩa ndatuĩkire mheshimiwa 2022. Na nĩ akĩte kilomita 3 hĩndĩ ĩyo, no ndarĩhĩtwo either mobilization kana kĩndũ gĩtagwo milestone. Koguo akauga wa mbere barabara ĩyo nĩ yamũrĩa mbeca nyingĩ mũno na ndarĩ arĩhwo, akauga nĩ ekũmĩ abandon. Number two, agacoka akauga akĩmĩkuotia oro 2018, mbeca iria akuotĩte nĩ icenjetie mũno mũno by the time tũrakinya 2023. Akauga ũrĩa akuotaga thimiti hĩndĩ ĩyo wendagio 500, Rĩu 2023 ũthiĩte 900. Akauga ũrĩa akuĩtĩte cuma hĩndĩ ĩyo ĩmwe yendagio 530, thaa ici ũguo ĩrendio 1200. Rĩu koguo akauga ndangĩhota kũ implement project ĩyo kũringana na kĩ? Na budget ĩyo ya budget. Hĩndĩ Rĩu ĩyo. Akauga nĩ ekũmĩkanja. Rĩu nani nĩho ndakĩhanyũkire kwĩ mũnene wa bũrũri, ngĩthiĩ ngĩmwĩra a intervene, na nĩkĩo ndamũrehaga kũrĩa mũkũrũ. Njĩraga andũ a mũkũrũ-inĩ ngĩmũrehe hĩndĩ ĩyo ti atĩ barabara yarĩ na mbeca, twamũrehaga nĩgetha atũteithie gũ solve mathĩna macio. Na for sure thĩna ũcio ũgĩtuĩka sorted out, na rĩu mũcaina nĩ acokete wĩra na nĩ araruta. Rĩu ambatĩtie barabara ĩyo mũno, rĩu ambatĩte na mwena wa Karundu. Na njoke njĩre andũ a Thangathĩ na Kĩũ, wona mũcaina arĩkia mwena ũcio, no we bado ũraka barabara ĩrĩa ya Thangathĩ, tondũ andũ a Thangathĩ na Kĩũ rĩmwe nĩ moragia, gwitũ nayo ya gwitũ ĩgakwo rĩ, kaĩ yariganĩire? Aca, ndĩriganĩire. Contractor ũrĩa ũraka kũrĩa, ĩno nĩ contract ĩmwe na koguo ĩhana ota continuous. Koguo andũ a Thangathĩ Kĩũ mũmenyage contractor witũ arĩ ground na nĩ araka barabara. No rĩu ngĩaria ũguo rĩ, andũ a Kaheti makoragwo mathikĩrĩirie. Ta rĩu ũngĩrora no ũkorwo already nĩ marandĩka makauga, Kaguchia araria ũhoro wa Gĩkondi na Mũkũrwe-inĩ Central na Rũgĩ, nĩkĩ ataragweta Mũkũrwe-inĩ West, na nĩyo kũrĩa ĩtongoragio nĩ mheshimiwa wa Kabairi? Araga kũgweta nĩkĩ? Njuge twĩna mũtaratara wa gwetha mbeca cia barabara ya harĩa Gakĩndũ nginya Ndia-inĩ. Tũretha barabara ĩyo nĩgetha ĩkĩrwo rami, na barabara nayo ya Gĩthagara nayo no tũretha mbeca cio nĩgetha ĩkĩrwo rami, na ĩyo ĩrarĩ na thĩna complex wa maĩ, na nĩ tũthiĩte wega gũ solve thĩna ũcio. No nayo ĩno ĩngĩ ya kuma harĩa Kanunga gũthiĩ Kaheti nginyagia kũrĩa gwĩtagwo Nyaguathi nginya Gatiki, ĩyo nayo barabara, andũ a kũu nĩ moĩ for sure ndĩarĩ imwe cia iria ciaheanĩtwo hĩndĩ ĩyo. Nĩ hingo tũramĩetha. Thirikari ĩno itũ ĩraugĩte ndĩkwamba kwambĩrĩria project njerũ, no rĩu niĩ nĩ ndĩretha barabara ĩyo na njĩra ciothe, na nĩ njĩrĩga gũtwara deputy president kũu agathiĩ aga commit nĩ tũgwaka barabara ĩyo. Ona tũgĩka campaign citũ cia mũico twekĩire kũu nĩgetha, na twekagĩra kũu na gĩtũmi nĩ tondũ wa barabara ĩyo. Ona rĩrĩa ndĩrarĩ na mũgathe president mweri wa kanana kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, ĩyo nĩ barabara ĩmwe ya ĩrĩa akomitire ĩyo. Koguo ĩtagwo kĩndũ ĩtagwo presidential pronouncement. Rĩu niĩ nguĩte nayo, nyumĩte nayo, nyumaga na presidential pronouncement ĩyo kuma wabici ĩmwe nginya ĩrĩa Nginya ĩrĩa ngetha mbeca, tondũ mũnene nĩ ekire atĩa? Nĩ augire. Noguo noguo ndendaga nĩgetha hote gwĩka atĩa? Gũthiĩ gũkinyĩra. Gũkinyĩra. Na koguo andũ a Kaheti, ndĩmwĩraga barabara ĩyo yanyu ndĩmĩciragia makĩria ũrĩa inyuĩ mũmĩciragia, tondũ niĩ ndĩmĩciragia hĩndĩ ciothe, na wĩra wayo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha mbeca cioneke, nĩgetha wĩra ũcio ũkĩrutĩke. Na to ũguo, nĩ tũgĩthondekete nginya maramu nyingĩ mũno kũndũ kũingĩ. Andũ a Mũkũrwe-inĩ nĩ moĩ, tondũ tũraruta wĩra kĩhinyio, tũkaruta wĩra nginyagia mũico, na akorwo maramu nĩ tũgwĩkĩra yage kũrĩka barabara mũico, tũkũmĩkĩra tũkinye harĩa tũgũkinyia. Mwaka ũngĩ ningĩ tũgekĩra hau hangĩ tũkarĩkia, na wĩra ũcio nĩ tũrarutwo, na thaa ici ũguo tũraria tũkĩrĩ o wĩra. Andũ nĩ maramenya barabara iria tũraka kũu na iria tũrathondeka Mũkũrwe-inĩ ĩrĩ yothe. Na njoke njuge nacio thitima nĩ tũrekĩra na njĩra nene makĩria. Hanini tu, mheshimiwa, tũtanathiĩ ũhoro wa thitima, reke nũti haha. Yes. Barabara ici cirakwo nĩ local contractors kana no mũcaina? Barabara ya kũrĩa Kĩhate ĩrakwo nĩ local contractor, mũthuri wa kuma kũrĩa Rift Valley, o mũthuri witũ, ya mũrata witũ, o mũthuri witũ umĩte nĩ arĩa mathamĩire na kũu Rift Valley. No mũthuri ũkiumĩte gũkũ Mount Kenya. Nayo ĩrĩa ĩngĩ nayo ya kũrĩa Gĩkondi, nayo ĩrakwo no mũndũ wa Nyĩrĩ. Nayo ĩrĩa nao ĩyo ya ĩyo nayo waigua ngiuga rĩu nayo nĩ ya mũcaina. Koguo ithuĩ twĩna contractors erĩ a local gũkũ na na ũmwe twĩna wa ũmwe kĩrĩa. Aya. Mũcaina. Ndikana nĩ ũkĩaria ũhoro wa bara nĩgetha tũrĩkanie naguo, Maina kuma Kĩahũngũ. Aranjĩra ũrĩa mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ kũ improve barabara ya gũthiĩ Kireti Stadium, also barabara from hospital gate passing through NGCDF offices up to Matatu terminal, onayo nĩ kwenda kũrorwo. Ndikana nĩ ĩmwe ya icio wagweta mheshimiwa, nĩgetha tũthiĩ thitima. No ya icio nĩ tũrenjire kiumia gĩkĩ. Angĩthiĩ hau nĩ ekuona ona ta ĩyo ya gũthiĩ Kireti Stadium tũramĩenjete ira. Na hihi no tondũ pia tũkĩrĩ na igongona rĩrĩ hau, nĩ twenjete barabara icio ciothe. No barabara icio nĩ imwe iria tũrenda gũthinĩkĩrĩria, reke njuge ũguo, gũthinĩkĩrĩria harĩ barabara ĩrĩa ya Gĩkondi. Barabara ĩyo ya Gĩkondi ona twarĩkia kũmĩkĩra rami ĩrĩ yothe, nĩ tũrĩ na mũbango, nĩ tũraria na mainjinia ma bara na anene a barabara nĩgetha tuone kana no tũthinĩkĩrĩrie barabara ĩyo thĩinĩ wa project ĩyo, tondũ nĩ ka part kanini na nĩ ga taũni nĩgetha gekĩrwo rami. Koguo nĩ tũrĩ na already tũrĩ in talks na mainjinia maitũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Okay. Haya, tũthiĩ rĩu ũhoro wa thitima. Tũigue kana wathi wa thitima nĩ ũgĩcamĩtwo, nĩ ũmagucĩirie thitima wega. Akorwo kũrĩ area andũ a mũkũrũ-inĩ mekũigua impact nene thĩinĩ wa ũtongoria wakwa nĩ area ya thitima. Tondũ kĩrĩa gwekĩte nĩ atĩ Nyeri County mũkũrũ-inĩ nĩyo yatigĩtwo na thutha mũno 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 harĩ ũhoro wa gwĩkĩrwo thitima thĩinĩ wa Nyeri County ĩrĩ yothe. Na andũ arĩa tũhanaga ta tũratwarana nao kwaga thitima no andũ metagwo Kieni East. Actually, yeah, Kieni West actually. Kieni West. No, no tũkoragwo tũhana ta tũratwarana nao kwaga thitima. Tondũ connectivity itũ ya thitima ĩrarĩ thĩ mũno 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 mũno. Rĩmwe nĩ ũkũigua andũ makiuga ta twĩna thitima, no wathiĩ thĩinĩ wa matũra ta rĩu ndĩrarĩ na mũndũ wa kũrĩa Tambaya. Ndamwĩra nĩ ndĩrathiĩ gwĩkĩra thitima handũ hetagwo Mbarĩ ya Gathuri. Akanjũria, what do you mean Mbarĩ ya Gathuri gũtirĩ thitima? Ngamwĩra andũ arĩa aingĩ kũu Mbarĩ ya Gathuri, kwĩna andũ aingĩ mũno mũno matarĩ thitima kũu. Na ona handũ hangĩ hetagwo Mbarĩ ya Cura, harĩa Kanunga. Kũu nĩ rami-inĩ kũrĩa kwarĩ na maendeleo tene mũno. No kũrĩ part kũu nene mũno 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 cia andũ mariganĩire. Na ingĩthiĩ Kanunga andũ a Mbarĩ ya Cura nĩ manjũragia mũno. Rĩu koguo na niĩ thiĩte ngagĩetha mbeca nyingĩ mũno cia gwĩkĩra thitima. Na nĩ nyingĩ ti nini, hau nĩ nyendaga kuga. Hau nĩ handũ hamwe ngoretwo na breakthrough nene mũno mũno, tondũ kũrĩa mĩgombe-inĩ ta Mbaya kũu Mbarĩ ya Gathuri nakuo nĩ tũrekĩra, mĩgombe-inĩ nĩ twĩkĩrĩte, Mbarĩ ya Cura nĩ tũroka gwĩkĩra, kũndũ gwĩtagwo Gathĩnji o kũrĩa Gakĩndũ, kũndũ gwĩtagwo Rũthanju kũrĩa Mũkũrwe-inĩ Central kũrĩa Thangathĩ, kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩinĩ Karundu, mĩgombe-inĩ of course nĩ ndauga, na handũ hetagwo Kĩandũgwo kũrĩa Karĩndĩ kũrĩa Gĩkondi rũgongo, nakuo no tũrarutire wĩra ũcio na tũrarĩkia Kĩhoko-inĩ, hau nĩ harĩa haitũ mũciĩ oro kũrĩa Mũtũndũ, na ona handũ hetagwo Wacega tiko kũu nĩ Rũgĩ nĩkuo tũgakorwo rũciũ, na kũrĩa gwĩtagwo Gacirĩrwo. Gacirĩrwo nĩ taũni Mũkũrwe-inĩ taũni, hau ũrerwo Kĩahũngũ. Nĩ Gĩthĩnji haha aragũkwĩra atĩ headquarter ya Mũkũrwe-inĩ ĩtagwo Kĩahũngũ. Rĩu haha nĩ Gacirĩrwo, nao matirarĩ thitima, hau nĩ tũramekĩrĩra nao, na nĩ construction njerũ na tũmekĩrĩre nginya transformer, na kwĩna nyũmba nyingĩ kana mĩciĩ mĩingĩ mũno Gacirĩrwo ĩtararĩ. Part nini, kwĩna no kũrĩ part irakĩrĩ nayo, kũndũ gwĩtagwo Mĩhũtĩ Mũcarage, tũroka kũu, kũndũ gwĩtagwo Mangerece, onayo no part ya kũrĩa na Ujamaa, icio ciothe na Kĩahwaĩ harĩa Gakĩndũ. Those are some of the areas iria tũragĩthiĩ gwĩkĩra thitima, na icio icio ndagweta rĩu nĩ iria already ndĩna mbeca ciacio, na igũthiĩ gwĩkĩra oro rĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu. No kũrĩ na ingĩ nyingĩ mũno makĩria ya project 30 iria ndĩnacio lined up, na kũrĩ na ingĩ ndĩreta drops only, koguo nĩ tũgũciĩkĩra na mĩkĩrĩre mĩthemba ngũrani ngũrani. Kĩrĩa ingĩenda tu no kũria andũ a Mũkũrwe-inĩ makorwo marĩ patient, tondũ thitima ici cia thirikari nacio ona ndamera nĩ tũgwĩkĩra, tũtirekagia ikĩngĩ rũciũ. Wona ndamera rĩu mbeca nĩ ciauma, nĩ process oro nayo ya gwetha nginya contractor na maũndũ macio mothe. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe tũthiaga nginya tũkoya bomu nĩgetha na tũtimarĩhagia. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ metagio mbeca bomu ikĩoywo, ta rĩu kwĩ kũndũ ũthiaga ngerwo atĩ no kũrĩ mbeca metĩtio tene. Ithuĩ tũtimarĩhagia mbeca, tuoyaga bomu icio, tũkoya information, tũkoya records nĩgetha tũgathiĩ gwetha mbeca na record icio. Mbeca cioka nao magagĩkĩrĩrwo thitima. Rĩmwe nĩ makĩthethũkaga, mũndũ nĩ aheanire record ciake akauga twĩkũnina mĩeri 5 tũtirĩ tũrona thitima, mũndũ agathethũka. No nyende kũmera nĩ process na tũratindĩkana nayo, na wĩra ũcio nĩ tũkũruta. Na tũgacoka ningĩ over and above hau ha thitima naho rĩ, andũ aya, andũ aitũ a Mũkũrwe-inĩ nĩ twarĩkanĩire nao atĩ nĩ tũkũmarehera ũtungata hakuhĩ. Na rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire atĩ ndaingĩra oro ũguo, ũndũ ũmwe ndambire kũhang'ania naguo nĩ kũrehe civil registration wabici Mũkũrwe-inĩ. Ĩyo nĩ ta Huduma Center. Tũkĩrehe ũhoro wa kuoya birth certificate na death certificate, tũkĩũrehe Mũkũrwe-inĩ. Na nĩ wateithirie andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ wamenya rĩu ciana ciothe nĩ irarĩnjĩtwo gwĩka KCPE, KCSE, nĩ mabataraga certificate icio, na andũ angĩ aingĩ nĩ marabatara ũteithio ũcio. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩ solve mathĩna macio maingĩ, ona gũgĩcoka gũkuhĩrĩria andũ bataraitha kũrĩa macinani. Bataraitha andũ maragĩragwo kũrĩa Mathĩra kũrĩa Karatina kana kũrĩa Nyĩrĩ taũni kana Sagana. Rĩu tũrehete harĩa Icamara nĩho twĩna depot na nĩ tũratindĩka nĩgetha nayo ya kahũa yatua gũka ĩtwarwo thĩinĩ wa factories-inĩ. Na nĩ ndĩratindĩka mũndũ ũgwĩtwo Waziri Linturi, nĩ tũrarĩtie nake mũthenya wa Sunday na ndamũhũragĩra nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa bataraitha, na akĩnjĩra kũrĩ bataraitha ĩroka tondũ onakorwo nĩ ĩroka, nĩ ĩroka na ũnini ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ ĩrarakaria andũ. Koguo nĩ tũramũtindĩka mũno anjĩrie gwĩ consignment ĩgũka thĩinĩ wa wiki ĩno na kũrĩ ĩngĩ areterera kiumia kĩa mbere kĩa April. Koguo ũhoro ũcio wa bataraitha nĩ tũraũtindĩka na njĩra nene. Oho no tũracokire tũrongerera icigo cia wathani thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Kaũndũ andũ a Mũkũrwe-inĩ materĩga kuona tondũ tũrongereire sub location ithathatũ oro mwaka ũcio ũmwe, na tũrongerera location ng'ima. Andũ a mũhĩto tũragayanirie mũhĩto, rĩu iratuĩka mũhĩtwa ĩmwe na mũhĩtwa ĩngĩ. Rĩu koguo twĩna kũgeria kũrehe services kũrĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ na njĩra njega. Na rĩu nĩ kuga atĩ tondũ indo maita maingĩ tũgayaga nginya gĩ sub location, rĩu twĩna sub location nyingĩ. Niĩ ndĩrakorire 32 already mwaka wakwa wa mbere, ndĩramĩkire sure nĩ ciakinya 38 location, nacio nĩ tuongerera ĩmwe na tũgũthiĩ oro ũguo na mbere o na mbere tũkĩongagĩrĩra nĩgetha twatua kũgucĩria andũ, indo igoka na njĩra ya ũingĩ na tũkahota kũgaya kũrĩ andũ aingĩ. Koguo na lastly on that, no tũragĩthondekire, no tũrathondeka thoko ya Mũkũrwe-inĩ. Thoko ya Mũkũrwe-inĩ nayo ndĩmetheire mirioni 50. No thoko ti governor. Gwĩkĩte ũguo ĩ, kũrĩ na mũbango na mũtaratara wa ũyũ wa affordable housing. Mũbango na mũtaratara wa housing, affordable housing ũyũ ũra implementwo nĩ thirikari ĩno nene rĩ, nĩ ũrĩ na mbeca pia cia thoko hau thĩinĩ, na mbeca cia thoko rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcigucia nĩ MP. Rĩu koguo niĩ hotete kũgucĩria Mũkũrwe-inĩ mirioni 50. No ona ndarĩkia gũcigucia rĩ, na thoko ĩno yakwo rĩ, ndĩgũkorwo ĩrĩ rĩu mwena wakwa. Ona twarĩkia kũmĩaka, tũramĩoya ũguo tũmĩtware kũrĩ ũ? Kũrĩ gavana. Kũrĩ gavana. Rĩu nake gavana rĩu amĩtawa amĩtwarithie na mbere. Ĩrakwoha? Na ĩgwakwo hau Kĩahũngũ, o hau Mũkũrwe-inĩ taũni. Na wega wayo nĩ atĩ nĩ thoko ya ngoroba, nĩ thoko ya ihiga, nĩyo ya mbere ya ihiga na ya ngoroba thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Na koguo nĩ wĩra ũgũkorwo ũrĩ mũthaka na nĩ ĩgũcenjia nginyagia face ya Mũkũrwe-inĩ Kĩahũngũ na njĩra nene. Na nĩ ngũkiuga wona twamĩrĩkia rĩu nĩ tũgakĩre tũkamĩnengera gavana. Aya, nĩguo. Nake gavana tũkĩrĩkanĩra nake eke balloting. Andũ arĩa magakorwo marĩ arĩa mararutirwo thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩratharirio macokio ibanda iria ciothe igatigara nacio ciĩkĩrwo balloting, ciũthĩrwo Good. openly. Rĩu rĩ, thengiũ Mheshimiwa Kaguchia, nĩ waria ũhoro wa fertilizer ĩrĩ njĩra ya gwĩteithia mũrĩmi, na tondũ rũciũ nĩ mũgakorwo na deputy president rĩ, ũkamũhutĩria ũhoro wa rĩrĩ, andũ nĩ maranegena arĩmi nĩ ũndũ wa mũtambo ũyũ ũretwo eTIMS. Marauga kĩrĩa tũrarĩma tũcũthĩrĩrio nĩ KRA. Akorwo nĩ mũrĩmi wa avocado na gũtuĩkĩra nĩ marenda mũcemanio, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa kahũa, wa macani, nĩ maranegena nĩ tondũ wa kanyamũ kanini karĩa maratigia nĩko karagĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo KRA. Koguo icio ũgakĩmũhutĩria makĩonana mathiko-inĩ ma baba wa Mheshimiwa Major Dong. Ngwĩciragia tũthiĩ mwena wa gĩthomo. Amu ndĩrerwo wĩna igongona inene mũno mũthenya wa Friday rĩa maũndũ ma gĩthomo Mũkũrwe-inĩ. Na mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria tũgĩthiĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ Njari Mbemba, akĩũria kĩũria kĩa basarĩ ĩraheanwo rĩ, tũcoke rĩu tũgĩtarĩrie ma gĩthomo. Very good. Njari Mbemba nĩ mwanake ũgĩteithagia senator kũrĩa Nyĩrĩ. No Njari Mbemba umĩte o kũrĩa gwitũ Kangũrwe, gũkũ kwa Major Donk. No kũu Mũkũrwe-inĩ, no nĩ mwanake ũkĩmenyekanĩte mũno kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Bursary nĩ tũrarutire program na njuge nĩgetha tũnyitane wega. Kamau, rĩrĩa twaheanire bursary, twaingĩra oro ũguo nĩ twerire andũ maihũrie fomu, of which form andũ mathiaga makagũra kũrĩa cyber cafe-inĩ, iria ingĩ magathiĩ makaruta gwa cibũ na kũrĩa kũngĩ, na ingĩ andũ mokaga nginya gwa CDF gũka gwetha fomu ĩyo. Na twera andũ magũre fomu ĩyo kana mathiĩ maihũrie fomu ĩyo, tũgĩcoka tũkĩmera macokie. Na tondũ nĩ twerire, nĩ twanĩrĩire mũno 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 ũhoro wa bursary rĩ, andũ nĩ ma-applyire mũno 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 mũno. In actual sense, na hau mbere-inĩ andũ ma-applyaga bursary andũ 4,000, 4,500, no mwaka ũyũ twaingĩra andũ ma-applyire bursary andũ 9,000. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Maita merĩ. Na rĩmwe ona njugaga nĩ ta kũngeria mangeragia, tondũ nĩ ndamerĩte nĩ ngamahe bursary marĩ othe. Rĩu kũngeria mangeragia kana no hote. Rĩu rĩrĩa ma-applyire andũ 9,000, nĩ twacokete tũkamera macokie bursary icio thikũ 2, tũkĩmahe mĩthenya 2 ya gũcokia, meaning na nĩ ũkĩmenyaga andũ magĩũkaga ndagĩka ya mũico. Rĩu mũthenya wa gũgĩcokia bursary, my friend, twarĩ na andũ makĩria ya 7,000 arĩa macokagia bursary icio mũthenya ũyũ ũmwe. Nĩ kwagĩire na mũsukumano mũnene mũno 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 kũrĩa gwa CDF. Na raini yarĩtwo ĩgathiĩ nginyagia oro na kũrĩa kwa DC, kũndũ kũraihu mũno. Na rĩrĩa ndathikĩrĩirie na ngĩrora ũhoro ũcio rĩ, eh, ona gwakinyire handũ ngiuga itige kũrĩnjĩstwo rĩu cioywo kuoywo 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 nĩgetha andũ mathi mainũke. Mainũkĩte. Gũgekĩrwo gĩkatoni hau ikaihũrio gĩgathiĩ gĩkonorio igekĩrwo ingĩ. Na wĩra ũcio nĩ watũheire wĩra mũritũ mũno. Na niĩ nĩ nderire andũ a Mũkũrwe-inĩ ngĩmera gũtirĩ mũthenya ũngĩ mũgathiĩ kwarĩra bomu raini. Na ngiuga nĩ tũgũthondeka mũtaratara wa online. Digital. Digital. Nĩgetha mũndũ akaihũragĩria bursary oro harĩa arĩ. O mũciĩ gwake. Na akeihũrĩria thĩinĩ wa thi Wa wa thimũ. Rĩu mũtambo ũcio nĩ tũthondekete na nĩguo tũrahũthĩra rĩu gũ process bursary. Nĩkĩo andũ a Mũkũrwe-inĩ mũtirĩ mũraigua bomu. Na rĩu amwe nĩ marathethũka makoria, na rĩu to Kagucia ndarĩ aranĩrĩra bomu rĩ, gũgacoka gũikare atĩa? Koguo ndĩmwĩre ũhoro wa bomu nĩ tũraninire. Na rĩu ũhoro wa bursary nĩ ũkũnyiha, ũgũtuĩka ũndũ mũnini mũno mũno mũno, ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ ũrĩa ũkoragwo na kũu mbere-inĩ. So ta rĩu for example, andũ a day school angĩ matirĩ maramenya atĩ nĩ maihũrĩtie bursary already. Tondũ nĩ tũrathire thĩinĩ wa macukuru mao na staff aitũ. Tondũ kĩrĩa tũraugire, ĩno system tũtigũgĩũka kũmĩikĩria andũ oro rĩmwe atĩ ihũriai. Nĩ tũkũma guide, tũkamateithia nginyagia mamĩmenye, Mamĩmenyere. Mamĩmenyere tondũ angĩ nĩ megũkĩũria niĩ ndikĩrĩ gathimũ ga touch ĩ, ngũihũria atĩa? One, ĩĩ. Rĩu tũragĩthire thĩinĩ wa macukuru maitũ mothe ma secondary ma day schools, tũkĩra arutwo ma mũndũ wothe ũrenda bursary oke na kĩbandĩ. In any case twendaga arutwo othe anyway, mũndũ wothe oke na kĩbandĩ kĩa mamu wao kana kĩa baba wao na agĩtũhe details ciake, biodata yake. Na nĩguo mekire. Rĩu tũragĩthire thĩinĩ wa macukuru mothe thikũ igĩrĩ, ndĩratũma staff akwa thĩinĩ wa macukuru mo, na thikũ igĩrĩ nĩ tũrarĩkĩtie kũmaihũrĩria bursary. Tũrarĩ na arutwo makĩria ya 5,000 thĩinĩ wa system itũ. Rĩu ningĩ nĩ tũracokire tũracoka oho rĩngĩ, tũrathiĩ rĩu kũihũrĩria andũ aya angĩ nao a boarding. Andũ a boarding nao tũkambĩrĩria kũihũria bursary yao kiumia gĩkĩ kĩroka. I mean, kiumia gĩkĩ twĩnakĩo actually. Tũkambĩrĩria Friday na tũgũkorwo tũkĩmaihũria bursary, na by next week ĩgĩthira nĩ ngakorwo thiũrũrũkĩte matũra mothe ma Mũkũrwe-inĩ kũihũrĩria andũ bursary yao online. Na ndĩrathiĩ na a digital army, anake na airĩtu anini arĩa tũrathomithia maũndũ ma ajira kũrĩa wabici. Digital army. Yes. Rĩu tũgathiĩ nao na mena tũthimũ twao, ngamekĩrĩra bundles, magaikara thĩ harĩa, na ndĩrathiĩ gũkora andũ thĩinĩ wa location ciao. Wanyita ũhoro ũcio? Arĩa makuhĩrĩirie haha town, Mũkũrwe-inĩ town, acio tũkũmaihũrĩria hau Mũkũrwe-inĩ town. No arĩa mena kũrĩa kũrĩa kĩrĩa rĩ, tũgũthiĩ rĩu kũu macinani ũguo tũmaihũrĩrie tũmaihũrĩrie kũu. Na wona twarĩkia ũguo by next week tũgakorwo tũrĩkĩte kũihũria. Wona twakũihũrĩria bursary, no ũrĩnyitaga message haha thimũ-inĩ yaku. Ũkerwo rĩu nĩwaihũria bursary, nĩwanyita bursary, na nĩ Ya ũkũihũrĩrio mbeca ũgĩka ici, atĩa. Na rĩu kũmahe bursary, gũtirĩ atĩ gũcoka rĩu ningĩ kũmeta atĩ ningĩ moke atĩ makagĩre ceki. Aca, ndaringa haha thimũ ng'a, ũkona thimũ message-inĩ yaku ĩkwĩre. Niĩ nyonaga ta mũteti aya akaga akĩneana ceki. Well, Ndũkwĩnina. Ũhoro wĩgiĩ Kagucia kũnyitana na andũ a Mũkũrwe-inĩ kana gũkorwo na forum cia kwaranĩria na andũ nĩ nyingĩ mũno, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo macinani na ngoragwo kũu tũnyitanĩire na andũ na tũkĩaranĩria nao. Ngoragwo mĩcemanio kũndũ guothe oro wiki maita ta merĩ kana matatũ kana mana, ngoragwo thĩinĩ wa areas tofauti tofauti tũkĩaranĩria na andũ. Koguo to nginya twaranĩrie andũ na andũ atĩ ngĩmahe ceki cia bursary. Bana, nĩ tũkũhota kwaranĩria na andũ maita maingĩ maingĩ nginya makanitha-inĩ. Ndũ andũ a Mũkũrwe-inĩ nĩ hĩndĩ maronire MP wa mbere ũrĩa ũthiaga kanitha. Atĩ o Sunday arĩ kanitha kũndũ Mũkũrwe-inĩ for the first time. Na so that means twĩna forum nyingĩ mũno cia kwaranĩria Na gũcemania na na andũ gũcemania aku. Nao. Koguo njĩre Njari Mbemba na arĩa angĩ maroria ũhoro wa bursary. Bursary ya day schools nĩ tũregistrĩte na no ĩyo nĩ tũgakĩ launch program ĩyo tũgakĩ launch mũthenya wa Friday. Na nayo ũhoro ũyũ ũngĩ wa boarding, wa boarding schools nacio, na ũrĩa twaugĩte nĩ 5,000 na colleges na acio angĩ othe, tũkarĩkia kũregister nyamũ icio next week. Na twarĩkia kũregister next week gũtirĩ handũ hangĩ tũgacoka atĩ gũkwĩra ũke ũgĩre ceki. Aca. Bana, twaringa okorwo no message thĩinĩ wa thimũ yaku na waikĩrio mbeca, tũcoke mbeca icio nĩ tũkamenya ũrĩa igatũmwo thĩinĩ wa cukuru yaku, nĩgetha rĩu nayo ũkorwo rĩu ũgĩthiĩ kuoya receipt. Thengiũ mũno Mheshimiwa Kagucia, twambe tũikĩrie twacokereria rĩu twarie ũhoro wa igongona rĩa mũthenya wa Friday rĩrĩa Mheshimiwa wabangĩire andũ a kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, studio twĩna Mheshimiwa Wakiri John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, na twacokereria toguo ndakiuga tũkwaria ũhoro wa igongona bangĩte kwao mũthenya wa Friday, ti ta gũkũ kumagwo.